Morirũ na managi ma utongoria wa kaunti ya Kiambu no mathiĩte na mbere kũrirũka na gũcũgũka arĩ kĩonania kĩa njatũkano ĩrĩa ĩrĩho gatagatĩ ka gavana Ferdinand Waititu na arũgamĩrĩri anene thirikari-inĩ yake. Ũũ nĩ kũrũmĩrĩra gutiga wira kwa murugamiriri munene wa kigina kaunti-inĩ ĩyo Faith Jerry Harrison maita meri kwa ihinda rĩa ciumia ithatu. Faith ũrĩa ũtigire wĩra marĩ na murugamiriri wa kigina Hana Chege matigire wĩra thutha wa gũthamio kuma wabici ya kigina nginyagia wabici ya wonjoria, ona gũtuĩka kũringana na gavana Ferdinand Waititu Faith akoretwo arĩ mũhĩnga harĩ ũthii wa na mbere wa Kiambu. Tuona handu hena thina ta riu ni turari na thina munene muno mwena wa finance, andu magakorwo matekuruta wira uria kwagiriire, magakorwo kwina ungumania muingi muno, na nikio andu acio turamacenjirie na andu othe ni akenu muno tondu ni moi history ya andu acio marari kuu uria marekaga na uria makoretwo magithumbura andu maruta wira ma contractor magatura mahiuragio. Faith atigĩte wĩra rita rĩa mbere tarĩki 16 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ marĩ na angĩ atano thutha wa kwahũkanwo na Waititu, no thutha ũcio makĩgĩa na gĩikaro na Waititu na makĩarĩrĩria mathĩna marĩa mamagũmĩire na magĩcokio wĩra gatagatĩ-inĩ ga ciũria nyingĩ, amu mũndũ angĩtiga wĩra na kwĩyendera no acokire orie wĩra ũcio rĩngĩ no ndangĩcokio. Kũringana na riboti iria itarĩ njĩkĩre mũkonde, kũrerĩkana njatũkano gatagatĩ ka Waititu na rũhonge rwake rwa kĩgĩna yambĩrĩirie thutha wa Waititu kwendekithia ene kandarathi arĩa magĩrĩire nĩ kũrĩhwo mbere ya arĩa angĩ, no Faith marĩ na angĩ makĩrega. Okorwo we nĩ ũrakirĩmu ũndũ ũka ũrehe marĩthiti maku marĩa original wonanie, ningĩ tũkũnengere andũ aitũ tondũ nĩ twabomire audit committee ya gũthiĩ macinani kuona we ũrauga nĩ wĩna mbeca ũrenda rĩ warutire wĩra ũrĩkũ, tũgakũnengera andũ kamonie wĩra ũrĩa waruti tondu andu aingĩ marutire wĩra kinya tũtakĩrĩ kuo, koguo tũtuĩkaga nĩ ũhoro wa ma. Kũrerĩkana ndeto ĩno ĩingĩrĩire nginya ũtongoria wa mbunge ya Kiambu ũrĩa ũracũngĩrĩire kũhagũrwo kwa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo Anthony Ikonya, akĩrĩkana akoretwo arĩ jaguti ya Waititu gũtindĩkĩrĩria maũndũ marĩa arenda mbunge-inĩ ĩyo ta mũtaratara wa kĩgĩna ũrĩa watuthũrire icanjama, na rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩandĩkĩte marũa ma kwenda iturwa ciothe cia mwena wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ĩyo cithuranwo werũ. Rĩrĩ tirio rita rĩa mbere Faith Harrison gwĩkora akĩarĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ, amu nĩaikĩtio ngono nĩ maabitha a borithi mũthia-inĩ wa mweri wa kana mwaka ũyũ na agĩcoka gũthitangwo na mahĩtia ma gũkorwo na dola cia maheni. Gavana Waititu akoretwo orotithĩtio ndurumeni nĩ rũhonge rwa kũhũrana ungumania gũkũ bũrũri-inĩ EACC, agĩkwĩrwo thirikari yake ĩkoretwo ĩkĩhũthĩra mbeca cia mũingĩ itarĩ na kĩharĩro, na rĩu kĩũria kĩnene gĩkĩyumĩria, hihi nĩkĩ kĩu Faith Jerry Harrison oĩ kĩu gĩatũmire acokio wĩra ona atigĩte, na hihi nĩ egũcokio wĩra rĩngĩ ta ũrĩa kwahanĩkire atiga rita rĩa mbere.